Yusu tukosa tukome ya mwadhani. Mulio ngai akwaramĩrie mĩhaka ndangĩhota kwaria nĩ mũrwaru biũ na rĩu ũmenye ona nĩarabatarania maũndũ maingĩ ũmenye kũrĩa ngũgĩa mbeca kana ũkore ngwĩtĩre mũkangu akuĩte ndakwĩra ndagũthaitha ndakuonga ndagũtambũkĩra nguo ciakinya thaa kenda ũtandũmĩire mbeca ndĩretwara mũgũnda na anake acio tu ndo mangĩnjĩka. Garaja kiriria ndothio wanyite iyo gotake buke mana ini ogwo wo igere hagu no akwĩrihania kũrĩhania ndĩ hau ũmenye wĩ mũnoru no atũkerwo abu ningĩ gũtuĩke ningĩ rĩu haha ningĩ nĩ mathiko. Ĩno mondo njige kũ nĩ ũkũrĩte ũraigua kũrĩa kĩ hwaĩ ndĩrarĩte Kĩndũ kĩndanywĩte tũmaĩ na gacai. Tũmaĩ na gacai. Ndeno ĩiyũrĩtio nĩ maĩ na cai. Kana nĩ ũgũta wa kĩoro wĩnaguo. Ndenda kwĩhumbĩra kĩ. Mandeithie nĩguo. Niĩ ngakua wĩ mbabu ndona ndirĩ ona ngĩrĩagwo nĩ mahĩndĩ. Mũrũmu maigua anjĩra ũhoro waku ngateng'era ta kĩhĩ gĩtũmĩtwo rũgĩo. Maitũ guo nĩ mwĩrĩga kwaria. Aca no ndĩramwĩrĩte ndĩmũrwaru. Arakwĩra agoka rĩ twakua. Veronica wanyu rĩ eko kada rauma gĩthumo gĩthumo kana gĩthii arĩ gĩthii ngũhumbĩra biũ ĩko aigua heho atĩa rĩu wĩ mũrwaru rĩ matingĩoneka no monekire rĩrĩa ũramarugĩra biraũ gũkũ niĩ ngĩũraga na ngwacĩ na ndũma ĩtiguo. Rĩu ngwĩte thaa cigana? Nĩngũrĩa. Kwĩna irio kana nyingĩre riko nyone ya kũhana? Ciana itirĩ kuo nĩkĩo gũtarĩ. Ũraigua kũrĩa kĩ? Gũtirĩ o cai. O cai? Iria rĩtikĩrĩ rĩingĩ ithe mũtigĩkamaga kũrĩa mũgũnda rĩ wanjĩra ndawai haha? Nĩngũnyuĩte. Nĩũkũnyuĩte? Wanyua thibitarĩ? Ndĩnyua tukũ. Na kaĩ mũrimũ nĩ mũhoti atĩ nĩ ũkomete hau rĩ? Mũrũme gwakwĩrire mũkwaria thaa cigana? O mũtwe wĩ haha? Haha nĩ mũtwe? Nĩ guoko? Wĩ haha ũũ? Nĩ sawa sawa. Na gũkũ mũtikũhatĩte mũgeka? Thank you. Nĩ hega rĩu ĩ. Reke nyone kĩrĩa ngũgĩkũrugĩra. Ĩtiguo? O rĩu mahiũ kana mahehu? Mararu. Ndagĩka ĩmwe. Ngai rĩu gũkũ mũndũ ambagia
motha gukunda. Kana twende Murisa. Kagure. Ukira maya mai. Kagunda chikaire ako. Tibo kunda neko nyuo nine. We nyua nayo nine. Dawa ici tiendaga kindu ndarĩ kindu. Ithe njama nyua dawa thibitari. Ndio maita mangĩ merĩ tu. Eke. Wengine kana ne waigania. Tutaigania. Haya. No ndio tokere ka mucere. Onako no gagutherukio. Na nĩ ndona gũkũ kwĩna marigo. Ithe tũkũrugĩre gĩtoero kĩa marigo. Ũnyuanĩrie na thubu. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Haya. Haya, damu ngwĩte. Sawa. Ici ciothe Mwathani na gutirĩrĩra honia Makai nĩrĩ kũngũnyua Mwathani ehutia andũ rĩu ona ndigarĩtie rĩkũ nyuĩte ndawa cia mĩthemba yothe na kwambiaje daktari na kubali tu tuongee. Wewe ipo ile maneno ni kama umenihengesha, umenipeleka composite. Unanipigisha kona kwa nini? Mimi umeniambia tuliambiana ni pole pole. Huyu hawezi fikisha hata saa 12 ya usiku ya jioni. Makai gukua. Pole. Nimeweka hii ya pande ya hii ukivujika mkono ya hii ya kishoto nikaweka hapo chini mahali analala. Hata nimeona analala tu mahali moja kwa kiti. Nikaweka hapo. Niko sawa. Siko poa lakini I'll be well. Nĩngwagira tondu wa Ngai. Ntinda kurwa ndĩrakĩũria Ngai atĩrĩrĩ ũrĩa Mwathani watũrathima kuma nake ũkagũikara gĩtĩ kĩa mũhunjia gwakwa. Hiyo ni ya mwena wa mtiti saidia ya matiti. Hii ya mfuko upande ya mkono ya kulia, hii ya kuroga gumi nikaweka kwa kinywaji. Ameitisha maji, si baridi na si moto. Mara 3 kuzunguka. Suniambia nikae kama anataka kwenda haja.
Nimefanya. Sasa shida yenye iko, hajamaliza ile maji ameitisha, amemeza mara 5. Unajua sasa mimi nakwambia huyu anaweza kufa anytime. Mtienda kwaria muno. Nimawenderera batara muno. Ndameria ndawa niona ndirarigwo nĩ irĩkũ ngũnyua. I've taken literally every type of medicine. Kũrĩa ndirahota biũ. Akotu. Wani Ngai wakĩndeheirie. Thank you. Tinda. Alafu hii ingine nimeona ni mingi. Sasa ninaweza weka kwa chakula, ameitisha matoke. Sitaki akufe haraka. Ategrise bente kwa kana we. Tukubaliane sahihi kuzie 15,000 yenye niko nayo kwa simu. Hizo zingine nitakupea pole pole. Unajua hata akiangalia sisi utakuwa na kuchangiwa. Wewe usinikimbize, sina pesa, sina kwambia, ndio maana nataka kufe mimi, sigusagi hata kitu. Sawa sawa. Aki. Nitupe hadi kikombe. Sasa nitapitishia wapi? Wewe na kwani hii makazi yenu ni kibarua aje? Dirisha yenye analala huko nyuma. Na mtoto wako akikuja, sizo vitu zitamrudia. Si maswali. Unajua sasa ninaogopa na nimekuja huko kutafuta uzuri. Sawa. Kesho saa 10 ya usiku. Mayai ya kienyeji. Sawa. Socialite. Sasa ni gani? Nimeenda kwa hospitali, nimenunua dawa. Odhuku na borangala na kubai. Nusu tukosa watu kome ya mwadhani. Ino ni akirinde hiyo. Ndiagawira. Ujara kome ya mori ongaya kwa ramelie mehaka.
Na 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 na. Ndaugire maternity budeika. Ana thoguo ri akuana na marori. Andĩkĩtwo nĩ kambuni na ndo inũkagĩrwo njangiri ciake kana gũkũ sama. Nyo mũndũ gũkĩra tene atĩa no nginya ũngĩũkĩra tene ũguo nĩ ng'agu. Ndenda kũrĩtũka bara na gĩkoi gĩakwa. Ndenda kũrĩtũka bara na gĩkoi gĩakwa. Ona rĩu mũndũ ũkũgirĩtie mami. Mũcuka. Ndũhetũke. Ũkĩraire atĩa? No nĩgũkĩra thaa kenda ndakorwo tithimĩte ndakũhumbũria. Ndakũhumbũria. Ndagwĩtwo nyue ndawa katakakayagwo ũnyuage ciakinya thaa kenda cia ũtukũ ndũngĩũkĩra. Rĩu rũng'athio rwaku nĩ rũgũtũma ũkue we. Niĩ ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ. Akũrathime biũ. Tondũ matiganĩre ũkĩte kũnjikaria ndiũ ingĩhana atĩa. Tuĩka nĩ gũkua ingĩ gĩkuĩte. Nĩũkagia Ngai ngatho mũno tũtirĩ aingĩ. Mũndũ ũnganirio na kũu rĩ aikio gwaku. Nĩguo na andũ nginya kũrĩa arutirwo ithe ndũnjĩra ndũrĩ thoguo nũ. Na ngahorera ũguo. No mbia cia mwana wakwa wa miminda haha rĩ. Na ndirĩ na thĩna na ũguo rĩ. Ti andũ aingĩ mangĩhorera ũguo. Rĩu atĩrĩrĩ eterera njĩke reke ndĩkie kũnyua cai ngũgagũre. Nĩguo kũrĩa mũgate. Ndienda kĩndũ ndenda tũmaĩ. Ndimona ti atĩ nĩyo ndĩona rĩu ona ũrĩa ũigana ona no age kũrĩa kĩndũ na maguta maringũke na ũhũne. Watia nĩ kũrĩa ũraigua ruo sama kana ndũrĩ mũhinyĩrĩrĩku. Mbere gacai. Yo gacai. Anga tutaho na mwathani. Ndũngĩkome mũira ngũharĩrĩrie. Ndia gũthiĩ kwĩhohoria mũno. Nĩ ruo ndĩna ruo mathi. Kai nĩ njũĩ nĩ arĩnduta. Ĩĩ ona no we kũigĩte hau. Ngai ũcio ũrauga. Nĩ ũranyua cukari? Aca. Ona akorwo maranjĩria ndirĩ cukari. Ndũkana rĩu nĩ ndĩramenya nĩ tũtirarĩ nawe marauga ndũrĩ kĩndũ atĩ ona thakame wĩna nyingĩ takĩ. Kũringana na arĩa ona gũkũ matunda magũragwo rĩ. Mũnene ũyũ na ndũkĩkĩnyua na cia kũracikĩkire. Getha mbia indo njũrage ũnjuke kwĩ mũrũme kuo. Nĩ ũrĩa kũhũra nguo nĩ ũkire. Ndakũhũra nĩ niĩ ngũhũra. Ithe ndwona nĩ ndegagũra. Nĩ ngũhũra nderũrũka. Atĩrĩrĩ, ici ti nguo cia kũhũragwo o wiki. Iria ciĩho rĩ nĩ ngũhũra. Ndakandeithia icio nĩ mbia cingĩka ũndũ ũngĩ. Nĩ ũrona guoko gwakwa handũ? Nĩ ũhingĩte maitho? Ndikomete mũno. Nĩ gaca ndirakũhoreria. Ndwĩrĩ mũndũ ahana ũguo ndendaga rĩrĩ. Ndendaga kĩndũ kĩhiũ. Nĩwamenya rũrĩmĩ rũu nĩ rũcinĩtwo mũno nĩ ndawa. Na mũmero. Na mũmero. Ũranjĩrire ndũkwenda kĩrĩa. Ndũkwenda rĩrĩ. Ndũrenda kũhakĩrwo kĩndũ mũgate-inĩ.
Ukoria tuigana? Kamwe. Kamwe tu. Yeah. Ndiarĩtie. Ũkĩra. Nĩwethamba moko harĩa ũkiuma na thĩiniĩ. Na ndũkandutie wĩra wa burĩ we ũkĩra ũnyue cai. Sorry. Niĩ ndũgũtera ũgĩ wakwa thĩ, ta ũkĩra ũnyue cai. Ndũra haha hohetie maitho. Ũkĩra. Rĩu rĩ ũrenda ũthinĩkanĩra hanjĩragwo nĩ ndĩrakũrekereirie. Ndakwĩra ũrĩa indo icio nine. Ona ko ndũkũnina cai ũtigĩre nĩ wanina kamũgate gaka. Nĩwaigua? Ũrĩnyua twakua. Tambore kamũgate gatheri coke rĩu ũikũrũkie. Tiga gũtinda ũkĩhũrithia mũgate thĩ. Ũrĩ ũguo na nyamũ icio citĩkangĩte o to ciaguo. Nĩgetha coke ũnyue ndawa. No tiga gũtinda ũkĩeheria ndawa haha metha-inĩ. Gũtuĩkĩte wa disease. Mũrimũ ũcio ũretwo atĩa disease? Kanie ndĩrĩra ndirĩ mũrwaru. Tigana cai abonine mũgate kagure. Kama warũrũka ndehe ndawa. Nĩ atĩrĩrĩ. Ndireciria atĩ no nginya nyambe njeterere mĩgambo nĩ thiaga na ndege. Rĩu rĩ. Mwarĩtie na mũkaguo. Atĩ aremwo kuoya. Rĩu ũmenye ndangĩhota kwaria nĩ mũrwaru biũ na rĩu ũmenye ona nĩ arabatarania maũndũ maingĩ. Rĩu ũmenye kũrĩa ngũgĩa mbeca kana ũkore ngwĩtĩre mũkaguo akuĩte. Angĩkorwo ndũkĩrĩ na mbia rĩ, ndũkĩreke ngĩthi kũrĩa mũgũnda ĩ. Twendio na okorwo no ndume ĩmwe tondũ rĩu rĩ ngari ĩrabatara maguta, ndereba no arĩrĩhia nĩ atwaranire, ndawa, we nawe ũkirĩte ki ũng'athĩtio ũguo ta iria imata. Haiya nĩ niĩ ũrakoma. Niĩ reke ngwĩre niĩ ndeka ya kũgũrũka nĩ ĩmwe. Atĩ ngũnengere mwarie nake. Ithuĩ ndaremwo kunya kuoya yaku. Atĩ ũraigua ndĩ kũndũ kũranũka. Tondũ gũkũ gwaku gũkoragwo kũnyitanĩte mũno. Nĩ anyua ndawa na toro ndangĩhota kwaria. Kana ũkĩcoke ũke ũmwĩrorere ũgĩikare nake na nginya nĩ ũrandeha gũikara nake gũkũ gwaku. Ndĩna gũkũ kwanyu na thĩiniĩ. Na akomete haha hana te mũkuũ. Ĩno yakwa ndĩngĩhũra mbica. Mũndũ ngũkũragia atĩ ndũkĩnjĩtĩkĩrie bati onokorwo no ndũrũme ĩmwe kana igĩrĩ.
Ndakwira ndaguthaitha ndakuonga ndagutandukira nguo ciakinya thaa kenda utandumeire mbeca ndiretwara mugunda na anake acio tu ndo manginjika hata mimi niko kasi haya wakirengire tene ndimukuinania ngukwenderia guoya dire kondo thiete runa ndikiuma haha nja kugura ndawa cia mutwe mai maki asa mami tiga kurakara ni hati bata wa kwandika muiritu ndureke njuki oro ndi haha nguthiete haha ri ngothiete kuoya ndawa cia ruo icio cia kundike hutia reke njuki icio cia kuci ni ndothi gaya naguo na tono kamutwe kana ndia kidogo ni kwita na koma ngiguikaria ri utuko mugima ri ogo tu atikana muiritu egukuhenda wanyingi nginya okue ega tondu tumenye tulairo mana thiini ri umenye nginya ndiarĩiaga aito ciaku akendia oro rĩu ndagĩka ĩmwe tu sawa sawa tukae ngoro kĩeha niko na wewe hivi hava kwa hava ndagĩka ĩmwe tano naona ici wakitaka kĩtumikia morio ndona getohorera hwae oi korona mathande mathirire ndage kuhakikishira atiriri nie ndioragia thimu ati konoga andu nie ngigutungatira mutumia ndinginoga baba witu ndakwa thimu ndimiragia mitwe-ini uyu ndirakora ngatiga arungara ta mukiha wa ngara ngatiga agira pio ngadina karia nako ri na riu ni arandakaria ri ni aria nako ni aregucia muno kuria kuria ri ona ndongemuigira irio hau ugukora ningi atiganire nacio akoma na ni ona ndingikiroma kindu atarite ene ona ni ndirararira kana ngatindira no ngareka ngamba kumenya ni arikia ni kuria kunywa na ndawa kabita muigananiria tumai bafu ona tamothe umothe ndirenda gwakia ndingumucanura njuiri ngumumia haria nja umothe ni kwara muiritu wa wira wake koraguruka koko gutire na wira wiku ati uguo mutumia waku ri mutumia waku ndekwenda mundu wa kwene yesa gitigana nakio oinde twakae gutore mura withe ndekuhora na njoke mucii esawa ni tiga kunjiguira tha wala kenjiguira tha ri muturagiro mutumia ni meidina andu akiria hapana andu akwene matiko tungata mutumia waku ndi muoyo na ndiko kwira ringi kwanja taguitanga irio ri ni uratu acio maitangaga irio twaguthia kiinukaga gikatia gicagi morio ndirakwira uyu ngatigirira arongara kurunga na ndakwirora omuna ndu kiuga ni murwaru ni kumurikiriria irio ndwaria nake okorwo ni ukwenda hatire na thira ri sawa sawa uria urikenda uria urikimuhurira kindu gwika ri ni
Ndu gaikare muno tatumite kindu twa hakuhe totari kindu riu kwaja thabuni muno thabuni asa we njikirira mbia kana ukimwikirire ane okoni wakinjitigira nie tigaru no hihi kiate ora gutuma mbia ri nie ndi sojo nie ndi na hinya kuruta wira hone tutiakiaria akorwo anyua ndawa ai no turi onake haha giti-ini hatikiri na problem ciana citiagitigio wiki igiri tiko ndia kwaru kumenya ni mbeca ugutuma kumenya ciana ciumite cukuru cia gukoma ire ata githii haya ni ugukirora mwena ucio sawa sawa okay Dimwe mwakine kweli tiwe tikire tiwe dire ndagani kudagana ugerire haha hiyo hiyo ni yako hiyo ti yako ti yako ino neri atarutaga wira gukimigite hale kiki ya mwaki ucoke kumikira ati haha ke thank you ya kunyongerera wira ndi naguo ni muiganu kagure na ndira gugucanura njuire iyo tuthi haria iguru kariuaini tona ndio kunyitanira nyumba ciiga urimaga njorire urathie thibitari ndina bata wa njuire niyo ndiriguate kana ati tutigithio kenjwo ndiracaria uria uguikara ta mundu tari murekererie ti andu maje ukahaka nitha andu acio akanitha yanyu maje kuga ndirakorora wega mucanure kahora ngikuhaka ndira mbire hwai
Nĩ ndiatwaraga gwĩthamba rĩa ndoro haha.